Nĩ mũkuru kwa Ruben kũrĩa gũtuĩkĩte mũkuru wa ngucanio. Batoni ya Nyanake na maabitha a borithi makĩamba kambĩ nja wa thukuru wa Gatoto meharĩirie kũhamũrithia ũtongoria wa mũingĩ wa thukuru ũyũ. Thirikari hamwe na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Julius Mawathe makĩenda ũtongoria wa thukuru wa Gatoto ũhũndũrwo kũrĩ thirikari kĩa hinya, ĩndĩ aikari na arĩa maheaga thukuru ũyũ ũteithio makĩregana na itua rĩrĩ. Tulikuwa na wazazi wengi sana, tulikuwa tunataka kutembea shule, lakini tukapata kuna some goons wenye walilala kwa shule na wakatufungia nje. Na wakatuambia hiyo shule ni public na hatuwezi ingia huko. Kũringana na itua rĩa igoti nene rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ Justice Bahati Mwamunye, athanĩte ũtongoria wa thukuru ũyũ gũterebwo nĩ mũingĩ, ĩndĩ atongoria anene thirikari-inĩ na rũhonge rwa gĩthomo magĩkararia itua rĩrĩ. Hii shule ni ya serikali na ilikuwa imeporwa na wakora wengine wa NGO, wakaenda kotini. Aikari a mũkuru kwa Ruben marakarĩtio nĩ ndũgamano ici, makiuga ngarama ya gĩthomo nĩ yambatĩrĩte thutha wa thukuru ũyũ kũiyũkio nĩ thirikari, makĩenda thirikari gwĩthema kũingĩrĩra mĩhang'o ya thukuru wa Gatoto kaimana. Hakuna vile unaleta usaidizi pale hujaambiwa ukuje. Sasa hii gava imekuja kusaidia pale hajaitwa, sawa? Sisi hatujalemewa. Kuna time una hiyo 5 bob. Mami sikukula, juu sikukuwa na kobo. Wanasema tu wameturahisishia chakula. Tunalipa school fees, atupewi receipt. Tujui pesa zinaenda wapi. Sisi tungependa kai shule inaweza rudika kitambo. Na sasa hata sioni msaada. Kai shule inaweza rudika ya community, juu kulikuwa na masponsor wazungu walikuwa na kama tuna communicate pamoja, wanatufunza nini. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia.